Rĩrakorwo rĩrĩ ihinda rĩa gĩkeno na ndũhio kũrĩ ateti arĩa mahĩtũkio nĩ komishoni ya ithurano na mĩhaka IEBC. Gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Isiolo ya rũgongo, kaunti-inĩ ya Isiolo gũkinyĩria rĩu, ateti 16 arĩa maraitĩra mata gĩturwa kĩa ũmbunge gũkũ nĩ marĩkĩtie kũhĩtũkio nĩ IEBC. Thutha wa mwonjoria Mwendo Thuranĩra ũrĩa ũrahũranĩra gĩturwa gĩkĩ rita rĩa mbere na tigiti wa PNU kũhĩtũkio nĩ IEBC, nĩ arugũrĩtie manifesto yake agĩtarĩria na ũriku marĩa atanyĩte kũhingĩria mũingĩ wa Isiolo ya rũgongo. Manifesto ni kitu muhimu sana, na miaka 5 ikifika wananchi tutawaelezea kwamba tulipromise tutafanya hivi na tumefanya hivi. Wa mbere Thuranĩra eranĩire gwathĩrĩria mayũ mwena ũyũ nĩ gĩthomo, ũkĩrĩkana ciana nyingĩ gũkũ itinyotokaga nĩ wagi wa bithi. Watoto wetu wapate basari na tunataka tumalize hii siasa ya basari kabisa. Na tutaimaliza aje? Kuna student management system ambayo tumedevelop ambayo tutatumia ya kumanage ya kupeana basari kwa siojiweza. Mangĩ ugĩte macokagia gĩcigo gĩkĩ na thutha nĩ ũhagũku ũgitĩri, akiuga nĩ mekwarĩra mĩtaratara ngũrani ya kũhukia thĩna ũyũ. Na kuna maneno ya security ambayo inasumbua wana Isiolo. Kuna kuwa na mauaji hapa na pale, watu wameibiwa bodaboda, watu wamevunjiwa manyumba. Tunataka kwa kila mtaa, kila chief akuwe na ofisi. Sisi kama serikali tutajengea kila chief ofisi yake, ndio mtu akuwa na information analeta kwa chief. Mtu akuwa na malalamishi anapeleka kwa chief. Sai kila siku ni kutafuta chief na simu ambaye ako mteja kila wakati. Kũrĩ na thayũ na gĩthomo, Thuranĩra augĩte marĩa mangĩarongoreirie nĩ megũkinyanĩra na wĩra wake nĩ ũkoneka. Kuna maneno ya wheelchair. Tumekuwa very active tukiweza kusaidia walemavu, sababu vile tunainuka kama wana Isiolo, tunataka tuinuke sisi wote. Kama jamii hatutaki kubakisha wengine nyuma. Kila mwezi tunakuwa na barasa na wazee. All the leaders of different community, especially pahali kuna conflict. Sababu najua watu wakiwacha kuongeleshana wanaanza kupigana. Ũkũngũĩri ũyũ ũgĩthiĩ na mbere Isiolo, kaunti-inĩ ya Kiambu, gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Thika, mũteti Francis Ng'ang'agaitho nĩonanĩtie kwaga kũiganĩra gwake thutha wa gũikio nja nĩ IEBC kĩhĩtahĩtano-inĩ kĩa ũmbunge wa gĩcigo gĩkĩ. No ithuĩ twĩta MPs tũrĩ aingaingĩ na tũraheo signature nyingĩ, rĩu na tũraheo thikũ ithatũ. Rĩu hena double standards. Rĩkĩũĩ nĩkĩ IEBC marenda gũtũhatĩrĩria arĩa mũno mararũgama MP. Signature citũ nĩ 1,000, signature cia governor ũrĩa ũrũgamagĩrĩra handũ hanene governor arendwo signature 500. Gaitho ũrĩa ũrarũgama na tigiti kĩũmbe augĩte gatagatĩ ka ahũranĩri 15 arĩa mararũgamĩte gũkũ nowe tu ũraikirio nja. Mũno kĩndũ kĩa mbere ndĩrauga atĩ nĩ matũcerithĩirie gũtũgazetĩra marĩtwa nĩ matũdilĩire na thikũ 6. Thikũ icio 6 nĩ mangĩatuongereire harĩa rĩrĩa tũracokia maratathi. Rĩu augĩte erekeire mbere ya kamĩtĩ ya gũtuithania mateta ta maya ya IEBC akĩhoya thikĩrĩrio na heo kĩonge. Nĩkĩo ndĩrafile appeal nĩguo IEBC marore maratathi makwa, tiga gũkorirwo kwĩna thĩna ũngĩ ũrĩa itoĩ. Niĩ nĩ ndahĩtũkĩte maũndũ marĩa mangĩ mothe na gwĩciria nĩ wakĩona maratathi ma returning officer. Tiga gũkorirwo kwĩna thĩna ũngĩ, niĩ nĩguo ndĩrenda rĩu heo kamweke njindane na andũ aya angĩ. No mwena-inĩ ũngĩ o kaunti-inĩ ĩno, mũhũranĩri wa gĩturwa kĩa ũmbunge Juja na tigiti wa Jubilee Alois Kenyanjui nĩ atũgĩrĩte IEBC nĩ ũthũrimi na kinyi wa ateti arĩa manyoteire iturwa itiganĩte. Tũkeneire IEBC nĩ ũndũ wa hatua ĩyo yoete, na tũkoiga ndĩkagwagwo ĩthiĩ na ikinyĩre hau. Gĩtũmi nĩ tondũ hatirĩ bata wa mũndũ anekũĩrwo na agatwarwo igoti-inĩ ningĩ aheo kanya kangĩ ga gũtongoria mũingĩ. Honge ingĩ ciũrĩtio gũtigagĩrĩra nĩ ciathũrima ateti kũna na ndurumeni na gũtigĩrĩra gũtirĩ mũteti wahĩtũkio arĩ na kameni. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Winnie Kimani wa Mũngai.